Nĩ rũcinĩ tene itũra-inĩ rĩa Gatitũ harĩa tũracemania na Simon Mũturi kana Roho Safi wĩra-inĩ wake wa o mũthenya wa gwetha kura harĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere ũkĩambatagĩra nĩ amu thikũ nĩ ndare kamũiria gĩthurano gĩtabanĩtio tarĩki 8 mweri wa kanana. Yarĩ mũthuri warĩ mũnabii arĩa tene wokiria akĩratha kaũndũ mũciĩ na akiuga kana akahota kũiya gwatuĩka mũthamaki. Kuma hau ndathiĩ class 1 gĩtuĩka prefect. Ndĩ Sunday school nĩ nĩndainithagia twana tũrĩa tũngĩ. Twathiĩ class 2 twathiĩ ũguo nginya 8 ngĩkondio mũtongoria. Gũthiĩ high school the same case. Gũthiĩ university ngĩkondio mũtongoria. Gũka ũguo nginya kanitha-inĩ ndĩ ciamani wa youth, community-inĩ ndĩ mũtongoria wa youth na ngĩkũra nyendete ũteti personally no tongo. Onokorwo mwarimu wakwa mwanjĩrire you either become a politician or a reverend. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Roho Safi arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25, ũndũ ũrĩa anake aingĩ a rika rĩake matangĩhota gwĩka ta kũingĩra ũteti-inĩ, no kĩambĩrĩria kĩa rĩciria rĩake rĩa kũrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA rĩa mumire kũ. Ngĩthiĩ harĩ mũthuri ũmwe wa itũra rĩa Thũngũma ngĩmwarĩria ngĩmwĩra mũithikiri kũrĩ mũithikiri ũtũirie gũkũ gwaku ũngĩhe ndĩrenda kwambĩrĩria gũthiũrũrũka na campaign na rĩrĩa ngĩmwĩra rĩu nĩ ndĩrageretia kũhũthĩra kibikibi no thira kibikibi ĩkandĩhia 100 ĩkandĩhia 200 na ndirĩ mbeca ici Ngai kuona nĩ ikũrehe thĩna ngiuga rĩu ingĩnegerwo gaka gataretia kĩndũ kĩngĩ nĩ ngũhota gwĩka atĩa kũhiũha ngĩambĩrĩria nako itakagemetie na rangi wa Jubilee twathiathia ngĩgemia na rĩrĩa ndagemirie Ngai akĩnjiguĩra thake ona mũndũ wena wĩtĩkio na ngĩarĩria andũ aitũ ona itarĩ kĩndũ tondũ ona ũngĩcoka background tũthomete na harambĩ tũthomete tũrĩa ingĩ gwitũ gwĩkĩrwo harambĩ nyingĩ mũno. Ũhoro ũyũ ũgatũtiga tũkĩũria kĩũria na tondũ kwĩragwo mbeũ njĩthĩ nĩyo atongoria rũciũ rĩ kwaga gũkorwo ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩrĩkĩtie gũkinya. Mwanake ũkũrĩire itũra rĩrĩ nĩ mwanake mwĩrutĩri na nĩ mwanake wĩna ũũgĩ mũingĩ na haũnyitanĩri wĩ igũrũ mũno, koguo tũkĩmũrora na njĩra o yothe ĩrĩa twĩ nayo nĩ mũndũ tũngĩhota gũkinyĩra ona njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota kũmũkinyĩra. Nĩ tũmũĩ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka campaign yake, ekaga campaign na baithikiri, agĩthiũrũrũkaga mĩciĩ kwa mũciĩ, akĩhoyaga kura enyihĩtie mũno, tũkiuga ona okorwo gũtirĩ kĩndũ aratũhe kĩigana kĩ, Ngai nĩ akũmũteithia. Roho Safi agatũtarĩria thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩ hũthũ na ona kana ahotane kana ahotwo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ena kĩroto kĩnene kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Kĩoneki gĩakwa nĩ gũtuĩka MP wa Nyĩrĩ na ti gũtuĩka mũmbunge wa Nyĩrĩ, nĩ gũtuĩka mũteti ũrĩa ũgakorwo ũrĩ mũkaru mũno thĩinĩ wa Central Province na ũgatuĩka gavana wa Nyĩrĩ hĩndĩ ĩmwe. Ihoya rĩa Mũturi mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ matigakue ngoro thĩinĩ wa iroto ciao ciothe nĩ amu no gacĩra tu marabatara kuonio. Nĩ marĩria wagĩa na kĩroto ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ũkoya ikinya rĩa mbere na ũkahũthĩra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũrorete kĩroto-inĩ gĩaku tondũ kũringana na Mũturi oire maithikiri ĩno ĩrĩa noyo arĩ nayo na rĩu maithikiri o ĩno wona acagũrwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte mweri wa kanana gũkorwo agĩcagũrwo athiĩ mwena wa mbunge eta MCA kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Gatitũ itũra rĩa Nyĩrĩ njĩtagwo Njenga wa Wambũi.